president wa rũhonge rwa IBC mũndũ gwĩtwo Ethekon uria wathie na mbere na ukorwo akiaririria meharĩria ma gĩthurano na mũno makĩria akiaririria ũndũ wĩgiĩ kũgayanio kwa boundaries, delimitation ya of boundaries kana gũkorwo mĩhaka ĩkĩrorwo na nĩ akorwo akiaririria mũno makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo census ya 2019 jabaya no igua muthuri ucio kiuga already kwĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ koguo ona commission ĩyo yenyewe ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩheana kĩndũ gĩgwĩtwo preliminary kũrora mĩtaratara na kũheana riboti ciayo cia ũrĩa mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ĩgũkorwo ĩkĩrorwo. Constituency nĩ 290 akauga kũringana na watho itingĩnyihanyihio kana ciongererwo. No constituencies 290 constituencies yeah. Na nĩ akorwo akĩũria ona andũ megwĩtwo bunge makorwo makĩhĩtũkia mawatho marĩa magĩrĩire ma gũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa mĩhaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jabea wĩra. Na kaũndũ kangĩ rĩu nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ Njenga mauga ũhoro wĩgiĩ first megũthiĩ nĩ kamũtaratara oro kahora tondũ ndinaigua tauga tarĩ ũndũ urgent tondũ angĩkorwo ndũĩ icigo nĩ 290 constituencies Njenga no korwo gũkĩrĩtwo wondi hihi megũthamia no rĩu kaũndũ karĩa hihi ndeciria nĩ atĩrĩ Njenga kũndũ kuonania mũngĩgakorwo formula yanyu ndĩnakinyia no mũtunywo constituency kuma kaũntĩ na ĩrehwo thĩinĩ wa kaũntĩ ĩngĩ. Koguo macio nĩ maũndũ ngwĩciria macio waharĩria ũrakota mũthenya wa rũciũ tũhote kũmathathaũra makĩria na njĩra ya ndandũkĩte. Concern ĩrĩa ndaigua enayo nene nĩ ya gũtuĩka atĩ nĩguo ũkorwo ũharĩrĩirie ũhoro wa delimitation kana gũthamio kwa mĩhaka gũtĩkaga mĩaka 2 na rauga no nginya ũkorwo wĩkĩte ũguo mĩeri 12 tutanathi gĩthurano. Koguo rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkagĩa na gĩthurano gĩa 2027 kĩu nĩ kĩũria tũragĩrwo no ko the back of our minds kaũndũ kau akagweta na rĩngĩ no tũkaigwe tarĩ o kaũndũ ũguo no nĩ kaũndũ kanene mũno kangĩanjia kuona ũthathaũri ũrĩa wagĩrĩire twahota gũthiĩ ũguo twĩkore ona kĩthurano tũtirĩ. That's my na ngwĩciria kĩrĩa akwaragia weka nĩ kũgeria kũjustify kĩrĩa commission ĩtakũhota kũcenjia mĩhaka ĩyo na ũtarĩ katiba nĩ kugĩte review rĩhanĩkaga kuma mĩaka 10 nginya 12 already nĩho tũrĩ mĩaka-inĩ ĩyo tondũ nĩ 2010 katiba ũguo by 2020 nĩ twakinyire mĩaka 10 ũguo nĩ tũcereirwo na mĩaka ĩngĩ no ningĩ akauga ningĩ kinya thaa ici rĩ no horo wa gĩthurano naguo wĩ katiba-inĩ ũyũ na tũtikĩamendete rĩ atĩ nĩ second Tuesday wa mweri wa 8 mwaka wa 5 na nĩ ũraigua nĩ arauga tũrabatara mĩaka 2 kwĩharĩrĩria na ningĩ nĩ arauga mĩeri 12 tũrathiĩ gĩthurano nĩ ta justify atĩ ũhoro ũcio no hanĩkire after 2027 no nĩ akiuga kwĩna maũndũ maingĩ na no ndiũ kana nĩ wega nyitithania hau njokwara gũcokaga ona ngwenda tũikĩrie nĩguo rĩu tũke tũrĩkĩtie. Ningĩ nĩ ndĩrakwenda kuga atĩrĩrĩ akorwo athiaga igoti-inĩ gwetha gĩtharĩ atĩ nĩ ũgwĩtwo weheria gacira nĩguo itikũgaywo itikuongererwo nĩ 290 na hatirĩ agency ya maũndũ maya na ngwĩciria bũrũri-inĩ mũnene harĩ maũndũ maya ngwĩciria nĩtakugaga no tũkwĩka gĩthurano tũgĩka tũkũhota gũtirĩ kũrũ tũrathiĩ tũgĩthiĩ na mbere. Ningĩ no wega Njenga ngwĩciria tũkauga atĩrĩrĩ kĩũria gĩaguo atĩ o mũndũ akaroka o igoti-inĩ oro hingo ciothe rĩ nginya mabarabara mone arokirie igoti-inĩ nginya kĩ nĩ tũbatiĩ gũikara thĩ tũranie atĩrĩrĩ gatiba ĩno ya 2010 rĩ nĩ kũtũngĩrũnga nĩ kũbatara referendum nĩguo rĩrĩ Njenga wa wĩra wa kũruta rĩ ũkaroka igoti kana ũkahũthĩrwo ucio macio maũndũ tũgĩcokeria harĩ maũndũ marĩa tũkiuma namo mũthenya ũmwe ĩno tuma thabarĩ-inĩ ya Singapore SG nĩ akena mũno Njenga uga atĩrĩrĩ nĩ twamũthambĩria kanitha SG oihenya rĩrĩ rĩrarĩ akaneneha na neneha nĩngatuĩka bwana ndio ndĩgakorwo ngĩathana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV twenda gũikĩria tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũkĩrora tũrĩ o thabarĩ ĩno ya gũthiĩ Singapore na andũ aingĩ marauga ku andũ magaikĩrio tia gas kanitha-inĩ angĩ anga makerwo atĩa
tuhota ukana kinya Singapore to ya ndwana gumono reke Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wareha cash ne 280 ma 80 wareha na installment ne 330 ma 30 uraigira deposit ya 50 balance ukareha na mwaka wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Hena ngũrani ya investment na biathara. Biathara ni ũndũ ũrĩa ũreka every day ũgakũrehere income. Rĩu income ĩno wona harĩ ũratwara ĩrĩa ũraiga kando hau niho hetagwo investment. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga kaingĩ mũno to fail nĩ tondũ nĩ twagire ona kana andũ aingĩ nĩ magire mũndũ ũngĩ mwĩra atĩrĩrĩ nĩ wanjia gũthũkũma no wĩke ũũ no Kwegera nyitana guoko tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jabaira no ageithio mũndũ wĩtwo Kamau watharĩkire mĩtambo-inĩ mũno na angĩ aingĩ arĩa maratwĩrora makiugaga nĩ twarehe ndereti njega mũno ya kwanjia kũcenjia andũ meciria angĩkorwo nĩ Singapore ti Singapore kũndũ tũrathiĩ no nĩ mũhiano wa kũrĩa tũngĩenda bũrũri witũ ũkorwo ũrĩ nĩ wĩnjenga ona kaundu kangi tukiongerera hau ni tukura kwira andu itu atiriri ateti matikoragwo moyo maundu mothe ate ugete no ikorani fengi ate amwira gutirathio ri nayo witikie ta gitiro he kaundu njenga andu itu makoretwo makihiguka kwaga gutaukwo ni maundu ungitonya college unity ya mbere njenga na njo no athomithirio ri yetwo critical thinking ugo igate ngai akoragwo na guku iguru ri nucio wathire agicoka ate twakwende tukaheo mere miero urwacemania na mwire mweru nenge kongerwo philosophy no ria waragia ita ukaorganize weciria ugo ngo njenga tuko tugeka undu wa mbere tugithoma da cenjirio meciria ni ati heaven is not measured in distance. It's a dimension. No ko wikarite ha na kumbe iguru riria turenda guthie riri dimension tariwe njenga tonde kuwiri tutathi handu na haha the house kiro ni reu mambia cigana kiroko ni uguthie ukore itikagana tomahawk itigana nisigie ngirigana kwiciria ndota wereagwo ne moraika ngaburia mutombarĩirie nake kuria ino njeka tugicokereria na twacokia ngatho muno ona korwo twakiamba guthii no nginya githu tugathii tukiraga andu horo wigi githurano no horo wa kwihariria tuka kuri we Eunice kitugukinya turirwa terere ni tuhatiriirie agenda tuhuragwo muno kundu guko
Eunice tageria kora hari maundu maitu andu aria mareka taru kwina horo gitaru tanyota kwina ndeto icio irayoro njenga ndio wega ateti matige kugiria ciana njenga uragiria ridio engirirwo divine niki aridi nioe itracokio no wega andu mamenye uku 25 aga 22 25 ithatu gitatu magacoka makaheo iki ciriki kiri 50 now Eunice tucia magera na cohorts icio ni businesses mari aware ni marathomithio kana mundu anekiro ciringi 50 kana toguo ta nguku riu twambanagiria tumaundu na njenga tuga ndoba tukageria irohara taugi ndu ngone hari to ni njue ni ranji enda kugura ranji ni 1000 acres ni 1000 acres ndorari horo wigie enterprises niki mugikuru abatie gukorwa kimenya to guthikagiriria siasa tu niki maundu ma advati na niki knowledge economy Singapore ni gwecenjie njengare maugire aca system itu agithomore the address needs citu makiuga tukwenda knowledge economy na niyo no Uganda ni mareka maundu macio training for marketplace yes ciana ici irathoma niki turenda ta bururi na nikucokia kiuria kiu kwenda kuongerera kaundu augire niekire diagnosis njega muno ya haria turi ta bururi auga kwina corruption kwina atongoria tutangitikia kwina maundu macio mothe moru tondu tukoretwo na bad manners uguo watuika ndagitari umuthi na ni wa diagnose thina ucio wega muno na ni ho ndenda guka njuge atiriri tondu wa Kenya ni twendete ku diagnose ithuothe ni twi thina witu ni twi haria turi etigo twi tabururi twi bad manners ona waingira ngari ihurite ni ukwenda kuingira wongerereke utuike ta ikonia hau ngari-ini that is the bad manners na niku kiuria giakwa ni atiriri wona twamenya uguo niguo kuhana ri twagirirwo gwikara o hau tuge atiriri riu ithuiri tondu twi corrupt na to leaders peke yao mai corrupt Kenya ni bururi wothe ithuĩ tandu twi corrupt twauga kwina bribing ginya kiari guti na ease of doing business maundu macio mothe ni twauga na ni ndirenda kuga riu tume hau tondu ni twamenya mathina maitu turia atiriri twagirirwo wika atia na riu hau niho ndirenda kwanjena twaria what happened to Vision 2030 what happened to the Big Four agenda what happened to the bottom up economic transformation muthenya mwe ndatwike very curious ndathiete wabici ingi ngicoka ngiona kibao kiandikitwo Vision 2030 secretariat in that building where I was going giuria atiriri tareke thie ndore Vision 2030 kana no ikoragwo ho ngiingira and nginyitwo geni in fact what surprised me ndatwarire ku one of the directors adaririe Vision 2030 niki and what surprised me niko menya ati all the presidential candidates mbere ya maturehere manifesto mathiaga ona mena template maheagwo ni Vision 2030 difference ni framing yoria tura frame so do the Vision 2030 all these pillars kifakinia na you know led by Kibaki ni matuthodekire where Kenya should be undu ucio no ugo Big Four agenda is also aligned with the Vision 2030 bottom up is about Vision 2030 no giroro kona marari horo wa health marari horo wa affordable housing makari horo wa agriculture and agribusiness micro SMEs all that ugo ndenda kugatiriri kuringana na uria nderirwo Vision 2030 we have not deviated we use different terms to say the same thing maybe what we need to check that ishire ni tukinyite ha kuma hari Vision 2030 kuongerera ndungi ni ari horo wa kuga priorities ka ni nyumba ka ni irio kana all that first world majirie na organize markets and now like ejuge Kenya tutire thutha muno ni tutige kwemena tondu ungirora ta our tea value chain mashani it's the most organized in terms of the value chain mkulima othia akarima
macani akimenyaga aririma macani agatwara haria senteno yo masenta iguthie hana ginya agoka kariho hena predictability ya thoko ya macani uria kahua taguo very predictable thai shiri ugirora na affordable housing marathondeka value chain teo ya macani kuga atiriri ciana ciathie cukuru ri ni ithomithio electrical engineering ni ithomithio architect ithomithio maundu maria nigetha moke ma absorb oku hari construction industry so uhoro wa affordable housing ta mundu wa biashara ndiuroraga ta nyumba ndiuroraga ta value chain. Value chain means itura produce adu technical TVETs meguthiko madiro ukora kuna construction the internship ona yonyene hena ginya internship ni hari adu mathia nigetha magena experience yes so hena value chain ithondeketwo ati kuma wa TVET kana ume shukuru so long as you reka course ya construction there are jobs available okoro ni ukwenda guthi manufacturing uria affordable housing irauga atiriri you can now go to manufacture products iria equal absorb affordable housing mafarafara so I see from a business perspective gonna that whole construction value chain is added, it's being developed nirathondekwo thaici na nikio ndauga akenya tutige kwimena muno tukarora also maundu maria marathonga they are not perfect tondu tirakienda saints ora kuga tuturio handu turi ungirora ta Singapore majirie na affordable housing na nidathomire ibuku riandikitwo from third world to first world riandikitwo ni Lee Kuan Yew augire Singapore yari njuru gukira Kenya corruption arafu maikara mashanties ithiona nitukire tunyumba twegega makiuga nigetha mahote kuhe andu aya wira na nituga atari ta Kenya tugaga mawira macio ni makifarwa matirariha maugire bora mundu araingira handu na ni productively engaged amount nitukadira nayo baadaye no can we have all our youth productively engaged magithondeka value chain ya affordable housing na niwe ma deductable by force 20 was it 25% ya income ya kiria mundu arariho ona gukura thukuma yes na ndirararire hindi ndari August riu kiria deduction yao ya health na ya pension na ya housing yothe yukaga over 30% deduction ya mushara wa mundu 30% that over 30% ni maundu maigana matatu aya turole affordable house turaruta 1.7% aya shatra ni 1.5 shatra leha 1.7 eshahe 2.75 aya togerera icio ikinyita cigana arafu ongerera tureka kunaje karo kieto beje 2.7 no ndathomire mathafu 5 2 yes 3 4 aya ongerera 6% ya pension icio 10.25% na ucokio tuongerera ithwe 30% pairs tigana icio dinarara tax ingi icio ni 10.5% turarora cia maundu matatu cia housing cia health na cia pension because these are the social security ni 10.25% nuongerera pension is 6% yes so 10. So how ni hotori tutigwa tutire handu aria me 30% hari maundu maigana no mare hiyo na mare ha issue ingicio the in fact uheagwo bill mukawa-ini makuheaga bill ni 200 tax ni 50 una haria tone jo twendo tuikirie ri riu taithu ikiregera tubone tungathitie tuguthikiriirie ri ni tondu ucoke tuongerere either 30 to 32 to 35% sioke 40 most first world tanoru mari ha 60% in total ona gusi lakini sino ona kurutwo igoti ti undu ani hongoda kurutwo 30% yo isoke ndiroka hau twa
okay tutire na thina wa kuriha tax no tax ici ireka atia na nikyo gufocus na maundu matatu because ta mundu wa biashara wagiro kuyuria atiriri tax ino ni rathi guthondeka thoko ya products ciaku wanyita na nikyo dahutia ha affordable housing tuthondeke ma value chains now what the my imagination of how Singapore of Kenya should look like yagirwo kugatire mama bogari okira guthie thokori nio yarathi kwenderia u nio yarathi kwendia bia cigana nigetha boga icio igakinya Java for example is it organized todo ndirarie na mundu rutaga wira Java njirire the biggest challenge twinayo Kenya ni riri it's hard kuona mundu ugo supply same quality same quantity consistently wanyita mathina maigana quality quantity consistency yes. Why Naivas mena the notion Java men yani makaboni maya manenere matirona aremi magi supply indo icio same quality same quantity consistently so oria ndirona ni atiriri nigetha tukinye Singapore ituri to organize markets both local and global tutigatire tukiuga tutire na organize market we know that now can we organize it so because I think that's the call todo Biblia yuga adu moraga ni kwaga ki umenyo hedeke mu ndigwa gathimuka kalarera haha ai karenda tuikirie ni ndona Joshua he handure kuihado urutire no gucokia ho ni gwenda muno tuke twaririe orocio wa thoko maigua wangige ni kuo itumbe thoko ya itumbe ri yes tugwikate tutige tukwendaniria haha matumbe mako magutherukia tukigutha haha tukorwo ati kwina itumbe riri coka rioyo ritwarwo Singapore yo ritwarwo Japan ritwarwo kuria kungi thoko icio tugwikate and then again kwina ireto what fund so global fund kana the infrastructure fund yeah besa icio the nisikioyo itwaro infrastructure fund usoke wigwe ate turate 3 billion every day ona wikagiria tekera kwa atiri ndeke mwe ohanini katuikiria soke ndeka itari soho Mero na kuogoku kwa Waraka Homes maundu megani no gukunuka makunoka oguo niguo kuri thutha wa kumwenderia Joska phase 1 phase 2 o ginya phase 9 riu Waraka Homes ni tumureheire Joska phase 10 wena 395,000 only no wigwatire broti haha ndugamite kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road mairi memugunda-ini nacio title necio ici oriu tuhurire thimu 0795 999 444 maundu megani no gukunuka makunuka Soulwoods kaingĩ nĩ maundu maturehagĩre ruo rwa ngoro kwa Kiswahili inaitangwa nafsi undu uria utumaga kaingi muno to fail ni tondu ni twagire ona kana andu ingi ni magire mundu ungi mwira atiriri no wanjia guthukuma no wike no
ni mandiretĩkia nyũmba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo mburoti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri the na ũmenye investors matumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni twaneanire title deed na Sayoric marakuwa mũrigo wothe. Na makirikio gũrĩ omakoya rent ya 70% na 30%. Jomo, ĩno ti ta project. Fifth floor, upper hill. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä. Asanti sana inyuothe må rathiä na mbere na gå twandä kä ra ngatho nyingä må no. Esther akauga thank you for the very educative show. Akauga sorry, thank you for the very educative show. We need such kind of shows to open our minds. Må ndå tathiaga augaga no nyina å ä kå ruga na nä guo menye tunajika no turageria na by the way nä wageithirio nä må nene wa witå wä tagwo Lincoln Job. Lincoln Asante. Må tige cirie ndirathoma rä u ndiramwärire tå gå kå hä nginya wage mahä Asante. nä guo tå ke kå rä we rä njenga kaå kau kagwätwo gå kå State House no wega andå makaroraga maå ndå marä a må nene areka harä meciria rä u mweheretie ateti acio muona tarä ngai cianyu rä we meherie na tå ga atä rä rä makorwo mahana ta inyuä ona no kwa muri oge kumakira kuguo maundu mamwe mamwira ri to nginya mugatumira mukarora mukamure jeka kwa twikate akenya 500 niguo ukituke kurwe are currently working thina wa affordable housing tonya thina wa website ya thirikari ni kuona with jega 240,000 units at various stages cia construction. Now iyo ni idea na nä ambĩrĩria ucio nĩguo wĩra rĩu ũka rĩu harĩa agwetwo hora value chain arĩkia rĩ hena nyamũ ĩretwo mũthenya wa Friday kiumia gĩthiru president akĩrugũria affordable housing program internship program wona kwĩna nyũmba irakwo njenga kwĩna mawĩra andũ mararuta no rĩu rĩ internship nĩ andũ aigana opening career pathways cia andũ acio wonire mekĩrĩte makobia macio mekĩraga indo icio is gear protective gear 5,500 young Kenyans into building sector. They know 40 professional roles. Nwanyita njega no turathi haria ukuga value chain. Ni wandu magwe uka university macio mange matetiga inamo. Including 40 professionals. Nona jegan maria danyitire ni maya engineering. Mundu ri university ya Nairobi nereka engineering nyarathi internship kuria kuri manyumba. Kwina architect kwena planner, kwena ICT, kwena finance, environment, surveying and construction. So this era informulere. Ciana cia ingira university wakorwo nä urenda gå thura karia rä å thuranä kũringana na kũrĩa bũrũri naguo ũrathiĩ. Ndeto ta ici nduona rä nä njå nä wĩtagwo kũndũ kahũhio ciaca no rä gũkũ gũtirĩ ciaca my brother kĩrĩa kĩngenagia nduona kĩrĩa kĩngenagia mũndũ ya Kĩmũrĩ rĩ na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ koya slogan ĩyo ya Kĩmũrĩ athi kũmĩhũthĩra ciaca-inĩ kũrĩ voete vakĩhotwo no rĩo kamĩoya kagwa ngũka ta bũrũri no kinya to define our economy tondũ tugire Singapore tikura tuthiaga gucera ni the Kenyan dream. Riu Kenyan dream yo tuyuria atiriri aria mathire mwena wa housing tondu thina wao ni ati andu aingi mari maika thina to santis as that particular time. Riu na economy ya Kenya ri andu aingi meko ni ngeciria na no ngorwo the wrong but then I believe I'm right ati korwo ni tuete mbeca iria turogotete either cio cia affordable housing na icio tureta infrastructure fund twake dam uria bururi wa mapetwo in the vision 2030 at dam cia irrigation tadu kuria Kieni kuria ituraga ciaragwo Muranga Nyandarua Thamburu Garissa gutire kundu gutari gwakwo dam to invest mbeca icio kuu ni andu aigana to engage productively
versus kwa bilioni icio 200 gustwara into housing to engage andu 5,000 ona tusite 200,000. Population ya Kenya munyiginyigi wa economy itu ni agriculture, tutingira na away from that. Challenge area munyiginyigi uraface ri niki ungia farafara citu tha ici ukora bebe iyo heire mugunda uguo mundu uyu ni akurimite na agekira fertilizer no he kindu kiaga no kindu kiu Ngai ni agukuhete wareka kiumbu gitengere githitie iria-ini korwo ni kuma na demu andu othe mangirio mugunda ayuthi acio turoria tungitwara ku tungiatwara ngiri icio 10 housing na o milioni 2 mangiri mugunda makirima iyo ni turoria atiriri wina milioni 1 we individual versus wina milioni 1 bururi investment lines ciaku cia iruko cia tofauti we individual no abiriria gwaka housing tondu muci waku we ta bururi wagirwo kuuria milioni 1 ni ingikaba andu aingi iguteithia andu aingi atia riu ningikona milioni 1 for example ndathi haria haitu gaturire no ni amwe gwaka nyumba yakwa ya milioni 1 no ni ndikomaga na family yakwa no joe milioni 1 ngure ng'ombe 10 cia iria da engage anake ta 5 aria marituagira ku aria mari limagira thara da engage kinya mundu orendia maguta ma kanya mugaka gakurenga mahuti ni ndongerera andu aingi uguo niguo turauga na tuyuria atiriri mwai wa Kibaki agitutiga ri haria ndona tutureire reri-ini ri undu wa mbere ugite ni free primary education na ikaheyo ati nigukekurite uguo ikorwo free secondary ithi uguo free university riu kinya ria Kibaki atigite free ri ndenda urie muciari uratwarire mwana grade 1 in public schools kuri maretio kinya mbeca cia desk undu wathirite tondu mbeca cia infrastructure na supportive infrastructure ni cia heana go thukuru-ini riu mwarimu ri ndai na desk na mwana ni okire agakira muciari gioke na ki na desk yo no iratumithio haria thiotumithie ni 500,000 maundu maria Kibaki akete atia aninite tareke gwire oko kuru na guo tukomeire ri ni cost ya turaheanire bilioni 600 kuri department ya githomo no niguo githomo kirio na goro mbeca icio nyingi makiria ma bilioni 280 iguthi mihuko ya andu tondu ni andu mareka biashara na ministry yo hinda njirigite haha ni ndoririe kiuria mafuku maria maraheanwo ciana na thukuru tha ici nigetha ndakura barabara itu ya guthi Singapore twi Machakos andu a guthi na ikuru uthi urore ma publicity no haria mumbo cio publicity ri ni kwendia endirie no content ire publicity ni yao ni ya Kenya curriculum ino haha ngara KICD yarehe curriculum no handu to improve the government press gaka koragwo haha hairo ciracie turanengera a private publisher na maka cost igathi iguru acio magatwuruka biashara no ko twoire ino government press tumenenehie anake raito marathi kura kwa youth ara mathoma kwa youth makoro nio mararani nyamu yo mafuku maitu tungira produce at minimal cost tukahe mathukuru desk icio department youth sa ayatwega national youth jera cie kundu guothe marabatara tumahe bao andu acio menjera mathomaga na ni turamahe irio orokore makete ni tumaheaga irio tumakipa comfortable kinya makauma matuke productive uguo niguo turagwa turabatara meciria progressive no ta jera atiriri nyota ri ino twagana ri which is a good thing na I was deliberate kufuata ayuthi amwe joy ni ma qualified kuheo nyota no ngenda kufuata Gen Z na kana ayuthi acio ri di TikTok ni ukumona umurore uria arehumbite atana heo nyota grade 22 na ka TikTok kariekire immediately auma nyota ana guo njeru ana guo njeru no nguonie account makiria ma 20 ufuatetio uyauma ira yuma nyire bereni arekaga o ucokerore immediately eka ni tuko equipete mundu ucio na idea uria angihuthira grade 22 employ haria Eunice arokira reke Eunice kana kumanengera kwenya mwari ya World Bank oteno no menye beresi ni si ona ici no cia World Bank thirikari ngituka trust ya kwaria mari no itwire atiriri mbeca iria maraheanire ri nuthu ni cia World Bank ni nginyu grade 25 cia thirikari grade 25 ri nicio turetera ciuke no World Bank ori ni matunengera ciao grade 25 ici cia thirikari tutogwiciria no iguka kwa ina nyamwete yari ya Equity yari economic financial literacy something
andu moyagwo magathi magaturinwo magaheo kinya certificate wa rekia wacoka uka link na youth fund ukoheo loan walikana interest yari almost zero ukamonitwo ni a financial institution kinya biashara igakura na twina andu twi makurira na karaini kau aya to manengera mbeca kumaikirio guo ri tondu twamitua giciaca ri end game ri yumake tondu twagairwo tukorwo jenga wina idea kuna andu me ongithio TikTok weyo ni ukora mundu wendagia nguo no ukona akona stock ya 2,000 uguo mundu ucio tungimukuriria ucio no ahote kwandika muyuthi ungi no twathi tuoya ungi utari na business idea was enough tutina mu equip na one tutina mu idea uguo negero pesa icio ri ona speech yaku irakwira atiriri iyo pesa ni yako hakuna kurudisha uguo na ngithiaria madathi ri tutiramuria ni kukurutite wira ungiuria mu Kenya wothe the Singapore in Kenya nikiharo na ngukuhe thukuru cigana thi haria gakurwe igakona-ini ka kiharo na mathioya hena thukuru rambiriirio hau ni hindi wina grade 10 uretwo Mwai Kibaki senior school a day school kirathi kia grade 10 kina makiria ma ciana 80 no maumite thukuru iria iriganetie isitagwo constituency ya mathioya haria kora mananga andu makauva constituency makaringa nigetha moka mathome githomo tagia tuhu ukamwena uyu ngwa maragwa handu hetagwo ikundu secondary na ni thukuru nene ina arimu 14 ina population ya thukuru yothe I think ciana 80 or there about tondu ciana ciumite hau ikaringa murimo uria wa kiharo kundu wetagwo kia ngoci wetha mathomo in fact muthuri umwe wa itura riu aranjiria ati he mwana ke umwe urerire mamu wao mami handu hoti ndio kigiika haha ni nderutira ndi magana matano tureyuria tiriri na ale movement yori ukaigwa nake mubungi ungenioerera so it is doable but do we have the will to do it do we have the will let me start with the Nyota program dirada kosoa hanini it's okay the Nyota program bere all those young people all the nimathire through training a 3 days training na diare I was not part of the trainers but trainers so you applied odie o apply wana apply ugeko vetting ukoyo and then ukaigira ke training trainers yario the mathomithagia Nyota program all the men are certificated ago SIYB start and improve your business eno mathomi na alafu ena skilling so acio the maraheirwo mbeca icio ri ni mathiete through training now and I am a beneficiary ya program teo ya Kitoni Standard Chartered Bank yetagwo Women in Tech ithu twaheirwo milioni 1 na hau uguo ndenda kuongerera hau ati kuri amwe megute mbeca icio that is a fact ginya hindi we twaheirwo milioni ri kuri shigagira kundu ithinga tumarima wetu marima ithingaga no hari undu mwe kuma hari program yo ndathire through tondu twathire through training tucoka tugikatia tukio mbeca training yo ndaheirwo ri ciari thire yari grant okay I'm ni nyendetwo muno mbeca ni ciukaga kuri andi yari grant no ona koni kuri kaundu ndekire biashara-ini yakwa ri kindu kiria ndaumire nakio muno ni githomo kiria ndathomire nwanyita uguo mbeca icio ri itirokire uguo andu ni mathiete ki through training na ndauga ati majority and maybe 70% ya andu acio matiguthondeka biashara that is the reality of thing why tondu biashara ndikoere raithi kuruta biashara ti undu wa raithi na nikio ndira insist njira ino ya guthii Singapore and I like ena diagnosis ya mathina maitu mothe ni ndirenda kurehe solution ya mathina macio so Nyota program ko improve ri tariu na rekenjariria politicians na ndiraria politicians tondu Saturday ndari shukuru I'm a member of a board of a day school na ndari shukuru ini ucio na nitwaragia horo wa uria